Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtongoragio nĩ seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtata mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, mbeũ njĩthĩ nĩ maragĩire na mweke wa kwĩitũrũra na gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma kũgĩe na ndũgamano gatagatĩ kao na thirikari. Youth kũrũrũngana ti kwenda, nĩ ingĩenda kuuga ũguo. Nĩkĩ? Nĩ kwagĩte mawĩra biũ, complete gũtirĩ na mawĩra bũrũri, na andũ aya nĩ marageria kũgiginyana, nĩ marenda kwĩrũgamĩrĩra no gũtirahotekeka. Ũndũ wa ũndũ ũcio tũkaigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, tondũ ona nene itĩ arĩa twathurire magĩthiĩ kũrĩa nĩgetha matũwakilishe, for sure niĩ hakwa ingĩire gũtirĩ ũndũ nyonete. Rĩu tũkoria thirikari ĩno atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matwarire kũrĩa makũwakilisha youths rĩ, mangĩka atĩ nĩgetha mathibitishe ũndũ ũcio ume kũu ũtũkinyire twĩ youths. Maugĩte atongoria arĩa athure nĩ maremetwo gũkinyia makaya mao kũrĩ thirikari, na nĩkĩo rĩu makoretwo makĩhũthĩra mĩrũrũngano nĩguo makinyie mũgambo kũrĩ thirikari, no handũ ha kũmathikĩrĩria aingĩ ao nĩ moragĩtwo na kũnyitwo mĩgwate. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari nĩ mwatwehereirie NHIF. NHIF ndanakorwo niĩ nginya ndĩna thĩna niĩ mwene na ĩkandũgamĩrĩra nginya mbeca almost. Tarĩu ũngĩrũgamĩrĩrwo 300,000 ũgakora ũretio 50,000 rĩ, andũ acio no ũrakora thaa ici wathiĩ nginya 6,000 nginya kũhũrwo nginya mbica no ũkerwo no ũrutire cash. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, noguo taugaga tweherithie NHIF tũkĩrehe SHA? Seneta Okiya Omtata atanyĩte kuoya mawoni ta mau kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ, na thutha ũcio kũharĩrĩria riboti ya mwanya ĩrĩa ĩngĩhũthĩka nĩ honge citiganĩte tabarĩra-inĩ cikoniĩ mbeũ njĩthĩ. Ita-inform mpaka budget into the county level, sababu sisi hatukai kule kwa maofisi tunatengeneza makaratasi. Tunataka mwananchi mwenyewe ndiye anatuelezea, we are building from the ground. Tunataka mwananchi atuelezee shida zake, sababu sasa kama hatungekuja hapa hatungejua kuwa vijana wa Nyandarua wamesoma ndio, lakini wapate hata opportunity attachment. Wanaambiwa ati wewe una experience, unaona? Na ni ukweli vijana wamesoma, wameenda TVET, wengine wanafanya kazi za mjengo, kazi za mbao, lakini wapati hiyo opportunity ya kujijenga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.